Farodi TV. Wega umagana moshie. Iyi ni yu itauni ya matune mwaya tauni ya ilakuna na gekiro kenene Kenya. Kumana gia na wedore ya tukwedete na guo, we uyitha gia na idhwe. Ne uyirele kiwi toko kwedera hadu hega na hadu gekenerera. Leune tulakure hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dageka tuwedi kuma Matu Town na dageka ikumina igiri kuma Kanyonyo Market. No dageke mwetu, kumago dhiyomo kawa munene wa Thatha Hill Resorts. Puratishi shia 50/100, ili kodu kuena maena adhitima, mashukuru, no gitiline moga ashiri dhie. Tura kwede liye shirigi giri magana mana, ulihe cash kwa ihi dali ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumago wa Villa Max Properties Limited. We hau na niuraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tothi mitina tiles tu, geri ya terazo umuothi. Nijui niure yuria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha niudu waku. No hothire terazo kugemia countertop shiariko, stairs, floor shiabafu, ona kana kuwade karitu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na matiri ushiothi shago dhodeka terazo. Matiri ushi nitaadhi miti wa white na ili ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na ige nyige. Kwere mejo wa Nairobi, tulakure hera ogi nya hariyori. Wona wagura matiyo ishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tusherele haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana warane na iviko gerira 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Gai waibura e mugo zaidira Mugadi urea adire Dosya vesyo ete Adanwana yoite meonge Nasio rule mao kwa magu Papa goro siya dhuli nasia tumia Ube tota ribuwa Naruo ikudagiwa Tare mai mena gedima Nima ganu manure Ama kiole adeja basi areto areaku Area waite leidie mauta Na kemea itira Leupete udikuno tiakwe Matue toita nebesia Siame igu kolera kukai doikweza Toa dole Ataidio nebiku Toi kandere Bipa Mue hete ine Muzeru akwibula Ume yama ule mina Uru okaria Papa bodi kuture kere Nasia keuno tugi Siya naibu
kurera kogai doigwa dobere batairio nedigu toriri kanire kwetwa kue eteire ipuderu akwigura umeya maure mina gugukaria baba mudigutu rekere kazi yaku no tugi ande nyingera ndungi sigera ibahirika naigura ngai baba njeteka rĩrĩa ngũhũkaĩra ndagũthaitha ingũra ũthambie nĩngwerũa ndatũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũĩtĩkĩre nyo nĩ ũhoro agĩkũa nyonire ndĩmwe na mĩĩno yagĩku thakame ona maĩ nĩ cia mĩtuangire ndatũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũĩtĩkĩre nyo nĩ ũhoro agĩkũa mũkundirie thikiĩ ya mũndũ ta nyongo nĩguo ingĩ mahũage na arĩa angĩ magokĩra ndatũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyo nĩ ũhoro agĩkũmũgai makĩgayo mũnene wa gũkũ thĩ ndĩgaire mwathania ĩndĩkaigai rĩakwa ndatũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyo nĩ ũhoro agĩku Jehova Ngai ithe wa maithe maitũ ithe wa Iburahimu Isaka na Jakubu Amen. Ngai wa arĩa me muoyo nĩ tuoka mbere yaku tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai ithe witũ tũgĩcũnga mũhera ona tũkĩrehe mehia maitũ mbere-inĩ yaku Ngai tondũ nĩ ũyũirwo nĩ tha ithe witũ tũiguĩre tha ũtũrekere mehia maitũ marĩa twaneka ũtũrekere mehia marĩa twanehia arĩa angĩ ngai ithe witũ tũrekere tondũ we wĩ ngai mũnene mũno gũtirĩ ngai ũngĩ tawe nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twakwambararia ngai nĩ tondũ ithe witũ ona ihinda rĩrĩ ũratwĩra tũgũkaĩre na nĩ ũgũtwĩtĩka nĩkĩo twĩ mbere yaku ngai nĩ twahera mehia tũrĩa Danieli aherire mehia ma mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ ithe witũ nĩ twahera mehia ma mĩhĩrĩga itũ yothe ya Kenya nĩ twahera mehia ma mũndũ o mũndũ marĩa ekĩte mũrũ wa ithe wao nĩ twahera mehia mothe marĩa ithe witũ mekĩtwo andũ aku mwathani angĩ magekwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho mangĩ magekwo nĩ andũ ithe witũ marũmĩrĩire ngai cia mĩhianano nĩ twahera mehia marĩa matũkinyĩirie waganu wa mĩhianano nĩ twahera mehia mothe marĩa mekĩtwo mũgarũ na wendi waku ngai tũrekere mwathani nĩ kũrĩ na angĩ manarumana kũrĩ na angĩ ithe witũ manambanĩra mĩtego na mwathani acio matwĩhĩirie nĩ twamarekera mwathani ũromarekera nawe mwathani nĩkĩo ihinda rĩrĩ o ũguo twainamia mothiũ maitũ twoete moko maitũ na igũrũ ithe witũ cũthĩrĩria nĩ twenyihia mbere yaku na nĩkĩo tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ twĩna ndungata yaku yane nyihia yane humba makonia igũrũ rĩgiĩ bũrũri witũ mwathani nĩkĩo nĩ twakũnengereria macio mothe ũigue thano ũtũrekere nĩ warekeire
Roti wale kia kuri yohoro akene Ibrahimu wale kia ile Israeli are amanyi ite tuwa megu wate oke mo horithia gaire wito tu horithie horithia dugata siyaku horithia aduaku atogoria ona ilumiria siyana gere ratunwe ine tuao gaire wito marekere ito dumana ruma mudhamaki na mudhamaki daruma guo ona hidarere gai netuwa iga mudha makiura weo guwako ine guwaku netuwa hera mehia make marea eke ito na marea aneka gai mure kire ruge doloro muadhani leke tuzie ruge doloro ture gwerwe mwe ona tuinawe dani ati ona ilio igio gererwo ura iga ona ugenyihia ilio ili ya guona uduwa wagizi mo gai za witu barea kuwa israeli matikara rira ni todu ni makuihokete ni kione tuwa kuihoka ona ni tuwa kutia na yo studie no muadhani tuli eno ehalele ili ya maho ya maya kurea guwaze ura ahoyo gaide witu ura urazima siyo mura ahoya egyo muadhani oduare tuwa rakuize rutu ahoya ona tuwa shoki ya gaza amen amen olege Jehova ngai otorea mwadhani uturaga muweo. Utuoka bere ini yaku na muruguo ona roho mutheru. Mwadhani ngai ile wito nituko nyiha muno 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 tu bere yaku ngai waria me muweo. Nego ngai. Waririkana maundu maria utwikire na maundu maria ngai utwaririe. Tukiririkana inegeke ngai niundu waku nyihia muno bere uthio waku muthamaki. Oya wanaririria dugata yaku no kamumenyiria muno uhoro wa maundu ma bururi uyu ngai wa itu tuyukite ha giikaro giki ni undu wa maundu maria mothe anaria na mau mana gweta ngai maria monekete bururi uyu Jehova twenyiria guoko ine gwaku ngai okura kwina hinya na uhoti niguo ngai na nitwaguthaitha muno ngai nigetha utuiguire tha niguo ngai tondu bururi uyu witu ni bururi mwega uria waheire maithe maitu kuma ukiambiriria ni bururi uri iria na ni bururi uri uki Jehova na ni bururi utagaragithaka ngai wa Isiraeli Leto wali akujo wali rogo chukumu. Noo saitani ni ala hokete nige dhabo kia vuro liyo gai. Ni hokete na maga ni imare ya gai wato hili. Todo shigosi ya kuri ya tumo mamagiru wa madeko gai. Ya tuwe rato tuwe tuigwete na tuwe nyegeri ya uga waku. Na tuigwaga maga ni maku gai. Totikana zi na mwena wa mwena kana wa oreo. Totikanete na maga ni maku gai. Nyaru mabani makuburulio gai ni maharijia gugukio gugukio muno. Todo ni mukinyete bururio mukagirio oro ake iko kyaru me kwaru me. Gai ndo ni ndo ri thahu na ndo tangigukenia Jehova. Ni wani ni Sodo muna gomora. Ni gikono ha gai. Ni wo gai. Ni ndo ake iko kya muthe boru. Eh baba. Ba muna ida gai ona ya magenyita na muthamaki. Ni wo gai. Ni ndo metekeri o iwa muthe bururio gai. Ni to amakanya na twaega. Sere ni wani ni gaturume. Akararia keiko geke. Ee twarega mwa. Nitwa akararia keiko. Nitwa akararia keiko. Nitwa akararia keiko. Nitwa akararia keiko. Nitwa akararia keiko katika jina. Hei mwa leto ide mwia. Ee niwa mwadhani. Mwadhani la vima bururi uwe ungai. Ungai. Bururi uwe watu wa ide tuho bagere na dhai. Na unoga roki ya toga tueka getu meroge ya dhena. Gai twa wala hori na mwona bia togo wala hori ete maina otisi ingai. Nigao mwa waito oro umure kwa muno. Todo ni gino wadhiete gina wakinyandu. Mweni ito akahinyere liyo mweni. Nami watiri hado hake tokyo ni atiga harere. Tadu mweni adie kwa rahoka no kuhinyere liyo. Mweni adie kwa barari yo no kuhinyere liyo. Nili kwa rahoke ete niti adara ereda kwe tokyo. Mweniyo negeba mweni ahinyere liyo. Mwete watu yeka wogere lo. Gai ete kilari kuri hika na mweni yo. Watu yene ni kuri yo leidi ya nao. Iha kore kabo sito ito hinyere. Mwano kia ngai na wikuwa nireza mwono. Oguwa ngai neguwa tu wake kuhoya. Nadhima mwono ito, nadhima dhama kia ito. Nadhima reo dhule ete ngai. Nika
matuara geri ya menakio Nego gai Anikata mwuriyo gai yotone na dayo Ori ya mwuma matuwa tuliye kumao kia bire Nego gai Kahao do teteketia gai nwa igwa Nego dinabele kutura adima na kutuwa tamira Nego gai Kondo enwe gai Nego mwuma matuwa yoruyo wako Anirene ware to idemuli ya Jehova angai Naruho na jesu mwadhani witu Amen Jehova gai nitogutia ona tokobereria muno makiria Nego gai ihinda riri Jehova gai utuhete mwathani nigetha tuke mahoya maya gai Nego gai mwathani nikiugaga gukiuga thaino ifukure moci thatu mwathani wa mugwanja ati mwathani gutiri undugeka utaguririe ndungata ciaku na tondu gai niuguririe ndungata ino yaku Jehova gai ukamionagia uhoro wa uri ugwikika Jehova na tukona maundu macio magikika mwathani nitwarehe bururi wa Kenya mbere ya tukioya mwathani utuko wa kurathima tukioya ngai utuko wa kuonekanira ririkana atongoria othe Jehova ngai tukiambiriria mwathani na president o God tukioya mwathani utuko wa kumuonekanira tuhoya meciria make mwathani utuko wa kumatawara reke mwathani akiaria Jehova ngai akarage maundu maria maumanite na kuriwe maundu mothe mwathani areka reke mwathani agekaga maundu ngai maria mekugocithia ritwa riaku ni tondu wewe ngai gutiri hana tawe twakiga mwathani ivena wa counties Jehova twamiga mokoine maku tukihoya fafa utuko wa kurathima ona governors utuko wa kumonekanira marekere uge ure umanite na kuriwe marekere fafa utaukua na thaini Jehova nigetha mwathani uri urenda Jehova makahotaga guthikiriria ndungata ciaku makahotaga guthikiriria wendi waku nigetha mwathani matikanathie mugaro na wendi waku ni tondu wewe ngai Jehova ngai Nae kutha idha Jehova, utuko wa kurathima bururi wa Kenya, utuko wa kuonekanira. Ari othe mwathani makuiguaga Jehova, ari othe mwathani mekaga wendi waku. Ni tondu fafa ni ucagurite ndungata ciaku, iria ciguaga Jehova, ndukanareke mwathani citeseke, ni undu wa maihia maria mekitwo ni andu a Kenya. Tukihoya mwathani utuko wa kututeithia na guturathima. Na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, twacokia ngatho. Amen. Mwathani mwega na mutugi kigongona kiamana gia gutura nego ngai gutire ngai ungihana ta muthamaki witu uga ngai the witu amatuine ati ni wamurite baba igongona Jehova ngai kuri atheru aku mari uragira ngai the witu amatuine makahonokia mioyo nego Jehova na ku ngai the witu amatuine ni kuo kuri athijeri ku ni kuo amuragira baba na fi ngai wa Isiraeli ku ni kuo ngai the witu amatuine uheanagira nginya cigo ciaku atire muthamaki uturaga muoyo ku ni kuo ngai the witu amatuine athijeri maruteirwo nguo ku ni kuo ngai the witu amatuine rero fafari agite ni tondu ngai the witu amatine ona tiktok Jehova shama ni ikire tafafa na ngetha thukirie athe jeri fafa maretwa muthamaki witu turakuhoya atirire ngai wa Isiraeli ni tondu ni utwamurire umwe uhana ta Danieli ngai wa Isiraeli ni getha tuthomere kamuhari ngai the witu amatine turakuhoya ni getha utherie kigongona Jehova ni getha waririe athe jeri Jehova ngai twahoya ngai the witu amatine ni getha gukorwo kuri na uguo iguano athe jeri gwata athe jaga athamaki ngai wa Isiraeli woi ngai wakwa na mwathani wakwa hari wiguano ni hari na njira ngai baba tuokana ni geza Jehova ngai ciana baba cia kurira cia kigongona atumia ndigwa makurira mari kigongona baba ngai the witu amatuni ukonekana turakuma uthamaki wothe Jehova ungiara hukana ni geza ukirira kanitha na ni theini wale twa yaku ngai the twahoya na twacokia ngatho Ngai wa maithe maitu owe ngai wa Ibrahimu ngai wa Isaka na ngai wa Jakubu wihuritwo ni tha na wendo na riri kigongona kia matuini turagucokeria ngatho na tugagutiia muno kigongona githeru mwathani miaroho ya muthenya umuthi murungu wa Isiraeli thengi ngai tondu aite na ndungata yaku muthamaki wa thamaki mwathani kuri maundu maria mekikite bururi wa Kenya murungu wa Isiraeli ni kuri hindi aririe baba wa kirikaniro mwathani ngai wa maithe maitu iguru baba wa kirikaniro mirimu kigongona kia matuini andu aingi magithira kigongona githeru Jesu gaturume ka uthingu muthamaki wa thamaki ndukire kigongona githeru mwathani wena urari nake baba wa kirikaniro mwathani
kuhurio gwati ure wane kete fururu wa Kenya gai wa maithe maitu toko wana baba wakile kwa nene magekuwa kigogona githeru todo wa mogu watu kigogona kema nagia guteo thegyo todo wa kuhudhira dugata na morugu wa israeli lebalini maina kigogona kema nagia guteo gai toho ya lega waku na liri waku na dhasi ya kumuadhani reyuri ya motorela wake kigogona githeru muadhani waliyo retu waneda na wado kigogona aluche batoliyo retu waneda na liri muadhani nidako mitifuruli wa Kenya wakoine kwa kugia hiwa akwa siweza kusuwe katerere muadhani adwaneta netu yonereto ya kumage Kenya hiya makohona magodhi ide kigogona kia matuine gaimona maia maona maere kigogona kia mafaba nyoka mareke na morugu wa israeli na nyoka yari ya fawankere kama mwadha makuwa dhama kimodhilo awadhe gai umayabro yake mayana yake rabi moja ora ayana maiguwa sikosa kuna wada wako makahigia rara gaido wako mahigeli ya muadhani wahara furolio gai wa maitha maito uyoreta na wipagi wabaka meke wagona ganyete kira kori wika na muadhani nigara wari itagi wabaka na morugu wa israeli nekure mamu dhama makawoso waka mudha maki wabayo ninodo mwagwa timafara gara gai wakwa nekure mara nidu wane mahe muadhani nekure baba wankere kade wa muadhani gai wa maitha maito maganete kira wagona netuwa hara furolio wa muadhani toigwe yaba kira wagona kia matuine nega dao tuwaheria ruwa muadhani tuwaheria ruwa kuloro kigogona nekwe mamu marilo nyopo muadhani ete kia kwa dia ruwa muadhani gai watu waga tauri ya tolaga nero tuwaheria ruwa na kwa muadhani amukule kuga tereja jehova gai toge ya kuga tulagula kukigogona gada ruwa muadhani jehova toko sokerele nego ato sokerele muadhani ira dugata gai wa maitha maito ira tureta na gasagora kigogona nitugucokeire muadhani tucokere kigogona githeri muadhani nigatheria uruo wothe baba watoraga ta uria utoraga nigwo ngai ngai ndu wageka baku muadhani siweza kusuga terere muadhani dukata yaku Daudi ria uramiaririe muadhani igori afro ikugia na thena kigogona kia matwini aso gucokerera muadhani urahere murika wako nina na baba eria murika wako nina na ndini afro ri wa Kenya utuhethayo na utuhari na utureke no gia kumuadhani ngai weka ugo Jehova rekeretwe ra kurugocwo na ritio tugucokeria ngatho tondu wa studio na muadhani amukire ugoci na weguma muadhani ni katika jina la baba na mwana na mtakatifu naomba na tumiamini Deta na kurewe gai Jesu na roho wariwe mkuri witu. Mwadhani ni gweda kukutea, ni gweda kukusokere ntodo wa mahida maya. Gai wa matu ni gweda kuwaria, tole kiko kia kukiara ya Roma ikumina idhatu emwe ginya mugwanja. Wale tio horo wadu, alia madha wanila madhulete mwadhani kumatea, hendela mare iteine. Gweda kuroga maithenya ine, liado alia mwadhani madhula na kakiogona kia matu ine, maga ikira adu uzamaki ine Jehova gai. Tagoza izo toleo tulaga muwe kikogona githeru. Tutaithie muadhani gwathika na kumatea na kwaga kurumana ngai maundu mage mana ratho muadhani magatukorerera ngai ni tondu watunwa tuituhinda twarumanire ni tondu watunwa tutuhinda twogomire tukiaria maundu moru na tugicinura na ngai muihoro gatukora na mirimu gatukora muadhani gutahwa gatukinyirira ni tondu watunwa tuitu ni ndage guthaitha ngai ututeithie tunwa tututuhuthagire guteana ngai wa matuini ngai kiongona kia matuini na weka ugo kumana gocirwa gucokerera ndaguthaitha kiongona getheru kuma gwe kafira ciothe cia Kenya mateithia gutea andu arĩa maikarĩire itĩ-inĩ kwa ihinda irĩrĩ mwathani tondu kioge aku kiugĩte thĩ-inĩ wa cukuru ya Roma we nĩ ũthuraga mũthamaki wa matuinĩ ngai wa matu nĩwe andũ acio nĩwe ũgĩthurĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmatea na we ngai wa matu kĩrathimo gĩku gĩtũkinyĩrĩre rĩu nĩ twakĩhoya mũraika wa gũtũteithia gũteana thĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani twahoya ona twagũtĩa amen Jehova Ngai ithomo mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe nitugutia mwathani na nitugukwambararia baba nitondu ugwetikira mwathani kugihamwe na ithwi thengio nigutwitikiria twarie kiugo giaku thengio nigutwitikiria twaririe bururi thengio mwathani gutwitikiria tukuhoe nitwagutia mwathani na twakwambararia thengio nitondu wa ndugata ici mwathani hindira maraiguire kwina matangatho ma mahoya ithe witu oni mayo ofira ithe witu gukatunyitanire twina bishop na archbishop mwathani ona marevarendi mwathani na pastor twina uhaha mwathani ona farodhi
thi twina ke narutia ke othe awira Jehova ngai ugothe tunyitaneire ni turakuhoya mwathani witegere kwamukira ngatho citu ohamwe nare marakuhoya menyere nare marakuhoya me bypass mwathani othe ithe witwitegere kuigwa mahoya maitu ni tondu we wi ngai mwega riu Jehova kiongona kia matwini kaundu gothe wa wetero ni ndugata ici aku mwathani ohamwe nanie mwathani itikira kuigwa baba kana tuiko tutana kwira mwathani ithe witu ni uwi baba itikira gututeithia Jesu kigokona kia matwini ni inge kuhoya mwathani ni tondu wa bururi u baba mathina maria mari ku mwathani o tore wero ni ndungata ithe witu ni umonete ndakuhoya kigokona kia matwini riu racuria maitho maku one andu aku no kuhinyirika marahinyirika angi makeriragiria gukua angi ni kuruta mareruta muoyo turonire kinya angi maragia ciana makaitiga thibitari ni tondu ni magite gia kuhe ciana ithe witu na iria rikagaga mwathani twakuhoya kigokona kia matwini tha ciaku mwathani irokinyirira bururi uyu meia maria mothe tukuhitia ithe witu we ni uyi na noe no ngiturekera baba Jesu kigokona kia matwini ni twaguthaitha mwathani ni tui kuri andu me mathibitari ithe witu mareme meto ni kuri habiru mwathani Jehova ngai uromaiguira tha ni kuri marwariire miciini mwathani itikira kumaiguira tha ni tondu wa wega waku ngai ni tui kigokona kia matwini ihinda riri turi ithe witu bururi ni muritu mwathani ona mabururi ni maritu biacara ni ithukite ngai o mundu arakaya thina ni ndaguthaitha kigokona agikorwo ni utwerithitie mawira ma moko maitu mwathani ni twoya kuiguira tha niwe agikorwo ni utumite mihuko witu igie na mahoro mwathani itikira kumituma nigetha kira twanyitana moko maitu gigatuika uteithio baba twaguthaitha Jehova ona korwo biacara nyingi ithe witu ni ithirite ingi igathererio ni njui ingi igathererio ni muiyuro ingi ni kumomoro baba woi ni andu matari na tha twaguthaitha kigokona kia matu-ini o tore wahutirie Danieli rita ria keri no kimwira riu we wi mutiku witikire kugia na hinya ndakuoya tuma andu aku magie na hinya aria ithe witu ngoro ciao cina mete aria maraiga mbu utuku na muthenya mwathani uromaririkana meke maundu mega ni tondu wi ngai munene tutingiriganirwo baba ni gukwira mwathani undu we niwe waririe na ndumiriri ithe witu ukiuga muthamaki uria wari kuo baba andu matige kumuruma mwathani no ni tondu ni marikitie gwithurira muthamaki andu matigana kuigua mwathani namo marakara maku magigukinyirira mwathani nikio bururi ugite matukuya ni twaguthaitha ithe witu ngai turahoreria marakara maku ni tui mbara yaku baba ithe witu ni ya kuninana urotuma ithe witu ngai muthamaki ucio Uhuru Muigai wa Kenyatta marakara maria athire namo matukuya athire namo hamwe na bamiri yake mwathani urotuhoroheria baba werugaga muthamaki ndarumago na ndorota gukinya na ngoro ndarumago na ngoro we mwathani ni twamurumire tukimurota na ngoro tukimurota na ciara tukimuikia ciugo njuru ona tukimuruma mwathani ni twitikirite mehia macio mothe mwathani ni twitikirite tondu ni twagire kurumirira kiugo kiria kiandike tukirumirira uria ateti maratwira riu ni twonete mehia maitu ni tondu ni utuhurite mwathani riu ithe witu rotorekera mehia macio uroteithia Uhuru Muigai wa Kenyatta onake aturekere mwathani nigetha bururi uyu uhone baba ni tui kinya muthamaki uria uri kuo we ngai waria mari muoyo ona kiugo no kiraigwo nake ndakarumwo Jehova ni tondu andu mangimena muthamaki wao bururi ugiaga ng'aragu na andu makamenana ona riu ni kworahukite roho wa kuruma muthamaki uria wi kuo ona munini wake mwathani Jehova ni twaguthaitha ithuĩ tutire na gwakũrĩra mwathani twonie njĩra twonie ũrĩa tũgwĩka ngai gũtigakorwo mbara ĩno nĩ yagũkorwo tũkĩruma thamaki Jesu tũiguĩre tha no tũririkane mwathani agĩkorwo nĩwe ũmĩtie atongoria aitũ ngoro nĩgetha magĩkũiguanagĩra tha mwathani nĩ twagũthaitha nĩ tũĩ we wanomamia ngoro mwathani tũrĩa womirie Firaũni hĩndĩ ya ciana cia Isiraeli Jehova nĩ twagũthaitha kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa othe momĩte ngoro arĩa mena ũteithio wa bũrũri Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ ororoia ngoro ciao tũtirĩ ha tũgathĩrĩrie mũndũ tũtirĩ ha tũgathĩrĩrie ũteti wa mũndũ twĩ ha mwathani twĩimĩte maũndũ maingĩ tũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku tondũ wee nĩwe wĩna hinya no ũhoti wa kũhonia bũrũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu tũtingĩriganĩrwo mwathani
ne twari othe makoro mavururi mananja ithe witu mathire guthukuma twamane na guoko ine guoku ngai twamwera moko na iguru o turia Joshua ire guoko na iguru agikwira murugamiria riowa na njata na mweri nigetha ihotanire kurethwo ciake na ithuĩ nĩ tũmoire moko na igũrũ mathĩna marĩa mana makora me mabũrũri ma na nja twaiga marokinya mũthia marokinya mũthia marokinya mũthia nĩ tũĩ angĩ matũũraga methaga maratathi mwathani rĩu ũromahe mbondi iria ciikaraga thĩ nĩgetha ihĩtũkie mwathani ithe witũ rĩu irohĩtũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke mbondi cia matu-inĩ a mũthingu imaikarĩre thĩ arĩa othe marenda maratathi ma wĩra mwathani manengere arĩa passport ciao ithirĩte na arĩa matarĩ baba ona arĩa mathire mabũrũri na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire we ngai ũromaririkana tondũ we wĩ ngai mwega kĩrĩa magĩrire baba ndũkanareke magacoka mategwateire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu arĩa mamahinyagĩrĩria arĩa mamathũraga arĩa mamatĩagĩra maũthĩ twatangatha hinya waku na ũhoti waku baba marotũra megwatĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani twakũhoya tũĩ atĩ nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega nĩ gũtũhotanĩra mĩciĩ itũ mĩrũgamie makanitha maitũ marũgamie nĩ tondũ ithe witũ ihinda rĩrĩ wee nĩwe ũngĩteithia kanitha amũthigu tondũ nĩ kwarahũkĩte andũ akũnyararithia ũhoro waku thĩinĩ wa social media mwathani nĩ twakũhoya mwathani nĩ tũĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũnina wĩra waku tiga wee mwene baba aya marahũkĩte mwathani ithe witũ ngai ũrogarũra ngoro ciao mwathani ũromarekera na mangĩaga kũgarũrũka baba cira nĩ kũrĩ we mwathani nĩ tondũ we nĩwe mũtuanĩri weka ta ũguo ngai ngumo na gũcira gũcokerera nĩ tuonete makanitha maingĩ makĩmomorwo we mwathani twagũthaitha rũgama ithenya-inĩ baba makanitha maya ngai-rĩ manaingĩra mũndũ ena mũrimũ manaingĩra mũndũ ũhũtie manaingĩra mũndũ ũteng'eretio nĩ thũ na gũkoneka na ũhotani tia kũreke mwathani tũnyarareke bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu reke andũ a bũrũri wa Kenya maherwo ho wa gũtĩĩka kinya atungatĩri ao tondũ ona atungatĩri maraima mabũrũri magatĩĩka gũkĩra na atungatĩri ao heanĩte bũrũri ũyũ Jehova na tondũ atungatĩri a bũrũri ũyũ nĩ marĩ na kĩrathimo gĩa bũrũri ũyũ Jehova Ngai ithe witũ rĩa mwoya moko na igũrũ reke bũrũri ũkahona reke gũkagĩa thayũ reke ng'aragu ĩgathira tondũ wĩ Ngai mwega rĩu twahoya tũĩ nĩ waigua nĩ ũgwĩka maũndũ mega atĩ marĩa tũtanakwĩra nĩ ũkũmahingia mahoya maya baba tũtigũtigithĩria no tũgũthiĩ na mbere kũrĩa kũngĩ ũkwenda tũthiĩ no tũgũthiĩ mwathani na arĩa othe ithe witũ Jehova ũngĩhutia mwathani nĩgetha manyitanĩre na ũndũ ũyũ nĩgetha tũhote kumagaria kiugo gĩaku Jehova Ngai ũromarathima no meke maũndũ mega tondũ ugaga baba arĩa matambũrũkagia nĩo matambũrũkagĩria Jehova gũtiagĩte mũndũ ũmwe ũnyitĩte itemi nĩgetha mahoya maya mekĩke nĩ tondũ kwĩ maũndũ matangĩhoteteka ithe witũ gũtarĩ mbia Jehova marathime meke maũndũ mega tũgĩthiĩ na mbere baba mahonie mĩrimũ ya ngoro mambararie baba meke maũndũ manene meke maũndũ motugi nĩ tondũ we wĩ Ngai ona rĩu kũrĩa kũngĩ guothe tũgũthiĩ no tũramenya ũtugi waku nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ ũguo nĩguo twahoya tũĩ atĩ ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia o tũgĩetagĩrĩra mahoya marĩa mwathani waigire meko ma bũrũri na marĩa waigire meko ma ũti Kenya mwathani twĩna wĩtĩkio nĩ megwĩko na nĩ tũĩ nĩ ũkũhonia bũrũri witũ ũhonie ma ũti Kenya nĩ tondũ we wĩ Ngai ũguo nĩguo twahoya rĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen ciugo iria Jesu aririe tene nĩciandĩkirwo na gũtirĩ kiugo gĩatũ wĩmenyerere wĩmenyerere korwo kana korwo itikĩrĩtio Oh,
nya ngai nyara ke mutigare te Tore hau farothi ne. Tutana uma hau. Yes. No yo domo gine kiaro. Ke tutiri na re boruga gatiri. Na ni turu inaga muno kanitha ini. Ni twanjagia na ruo maita maingiruga igwai athuri na atumia. Na nake. Na yetu na tukenge. Ri na basiga na athuri. Mwaje. Aba mwa akire hondi. Mureke tuine ri gwi kurino wega. Nigetha tutiri na ruo. Tondu yani ri boruru ri. Nero gutiriha maundu mara mothe twaria to ratara muthuri mutumia mwanake na iritu mukero Jova atuire Jesu gicungi kya mahoya ma nduriri ciothe eti hega turuine gikurino fiyui ha igwa ya thuri na tumia na nake na iritu na tukenge ike ya ibu mene nyuothe Iwa bona le amani le otira Iwa batuire Jesu Yesu Kya mao ima duere Iwa ya dhuri na tumia Na
yothe igokona remane rokea kerobati jesu isugi jamoi mandore shiothe aviria toire nwadiru morigie akendiria ngai na igokona emothera maruga maithori akendiria ngai na igokona Macio hamwe na ithuĩ wahoya tukihoera bururi tukachokia ngatho nyingi mũno kũrĩ inyuĩ mũrerorera mũkĩhoya mwĩ Kenya na nja wa bururi arĩa marĩ kũrĩa kanitha iria arĩa marĩ kũrĩa Nyĩrĩ na arĩa marĩ handũ hothe thĩno ya ruma ngatho nyingi mũno makĩria mahoya maya matirathirĩra haha nĩtũgwatha na tũhoe a Kenya mathiĩ na mbere gwĩka ũũ na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthagania mahoya o harĩa arĩ nyitanagi andũ atano andũ ikũmi ambĩrĩriai ũndũ ta ũyũ nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nĩ njuĩ Reverend Maina ũhoro ũyũ ndĩrarĩkĩria haha nĩ tondũ ũrĩ ũndũ ũrabatara gwĩkĩka na nĩgetha Ngai witũ aiguĩre tha bũrũri witũ wa Kenya na ũhonie Ngai kuma tene nĩ aheanaga watho ũrĩa angĩenda ũrũmĩrĩrwo nĩgetha andũ maũrũmĩrĩra ahonie bũrũri wao na rĩu koguo ngacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria njokere tungatĩria ũkĩrĩ nao ngatho no itũ mũrathime mũno makĩria nĩ gũtiga maũndũ manyu mũgoka tũhoere bũrũri na arĩ korwo mũndũ wothe wĩ hau no atige maũndũ make ahe Ngai kamweke nĩgetha athaithanĩre bũrũri witũ wa Kenya na nĩ njuge witũ nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ. Amen. God bless you so much. Asanteni sana. Bye bye.
Hihi ni uwe tauni ya matu nemo ya tauni ila kuna na kekiro kenene Kenya. Kumana gia na wedole ya tukwedete na guo, we uigitha gia na idwe. Ne uigirele kiwi toko kwedera hadu hega na hadu uge kenerera. Leune tulakule hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dageka tuwedi kuma Matu Town na dageka ikumina igire kuma Kanyonyo Market. No dageka emuatu, kumago dhimo kawa munene wa Thatha Hill Resorts. Puratishi shia 50/100, ili kodo kuena maena adhitima, mashukuru, no gitiline moga ashiri dhie. Tura kwede liye shirigi giri magana mana, ulihe cash kwa ihi dali ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumagua Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyoba yaku ona kana shago koborithia. Nyoba tohothi mitina tiles tu, geri ya terazo umuothi. Nijui ni urei uria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha ni udo waku. No hothire terazo kugemia countertop shia riko, stairs, floor shia bafu, ona kana kuwa dekaritu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na matiri ushiothi shago dhodeka terazo. Matiri ushi ni tahothi miti wa white na ili haka waida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na ige nyige. Kwere mejo wa Nairobi, tulakure hera ogi nya hariyori. Wona wagura matiyo ishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tusherede haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana waraneye na iviko gerira 0798-333-000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.